ikereka rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo mohiki kana kĩhiko, na mũno makĩria rĩrĩa waga kũregistithia kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko kana yes kĩhiko gĩaku, tondũ yes marriage wedding nĩ ũhiki of course mũgĩgĩka kĩhiko ko nĩ gĩa kanitha no nginya mũgĩthiĩ through process ya thirikari, no rĩu thikũ ici kwĩna arrangements nyingĩ itiganĩte, nĩ ũrekora nĩ mũroyana na mũndũ mũgaikara nĩ mũikarire hamwe na ngamwanjia kũgĩa ciana no gũthiĩ mũthiaga mũthiĩte na mũgekora nĩ mũretwo mũthuri na mũtumia, no kũringana na thirikari mũtikinyũkĩtie ikinya rĩa gũthiĩ kũregistithia kĩhiko kĩanyu. What does that look like harĩ mũtumia, harĩ mũthuri, harĩ ciana, watho ũrauga atĩa, na ona kamũstĩrĩ nĩ tambũrĩkanĩte mwaikara nĩ how long ũtuĩkaga nĩ mwatambũrwo, ririkana hicibu no akorwo akũĩ, andũ a itũra nĩ makũĩ ũhikĩtio nĩ ng'ania, ona nĩ moĩ nĩ ũrĩ ciana cia kũu, no thirikari ĩtatambũrĩte, hihi ũtarĩ na certificate yaku ya kĩhiko ĩrĩa nyonaga atumia magĩthiĩ nĩkĩra mũthuri haha ũguo rĩrĩa rĩu makĩoithio mĩhĩtwa angĩkorwo mũragĩka wa kanitha kana kũrĩa kwa AG agĩkorwo na certificate kana mũtiregistete kĩhiko kĩanyu, nĩ tũrarora maũndũ matariĩ atĩa, tũgũkorwo tũgĩkĩmũrora maũndũ mau nĩgetha mũndũ nathiĩ thaa ici kwĩnyitithĩrĩria kamũstĩ, ona angĩkorwo nĩ mĩaka 10 na gĩbaũ, ona angĩkorwo hihi ũkĩrĩ mũracirie rĩ, what does that mean? Kana ũndũ ũcio ũrataria atĩa kĩwatho utariĩ atĩa, nĩgetha tũkorwo wakiri agĩtũ sharpen, tondũ ririkana ignorance is no defense. Ndũthiaga igoti-inĩ ũkauga niĩ ndioĩ, igoti rĩtigũgũthikĩrĩria. Akaingĩ maũndũ maya meyumagĩria rĩrĩa rĩu gwatuĩka kaingĩ mũno nĩ mũtheo mandũkaga, tondũ kaingĩ nĩ mathiaga mbere, no God forbid. Rĩrĩa mũthuri ahurũka rĩu mũtumia akiumire tũrarĩ na ciana nake ciathire ciaikũrũkire, gĩkũ kĩhiko gĩaku nĩ mũregistĩte, thirikari nĩ yũĩ, wakiri mũcirie gũkũ na nĩ egũkorwo agĩtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya, na nĩ tũtaragĩria wega kahora, na ngwĩraga rĩu he mĩaka ĩkinyaga ndũngĩũrana na namba ya wakiri, tũkĩrĩkia ũkamĩgwatĩra nĩgetha ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ ũmenyo-inĩ, ona ũngĩkora hatĩka-inĩ teyo you have a wakili ũngĩũria kĩũria. Ikereka rĩake ũmũthĩ nĩ kũrora mĩciĩ biũ, tũrenda andũ maikare marĩega me hamwe maregistete ihiko ciao matarĩ na maũndũ maingĩ, na mangĩkorana na nditi cia ihiko rĩ mũkwanjia ha, tondũ rekegĩrĩrwo mwanjia gũikarania hamwe nĩ mĩhetwa na mĩhetwa nderirwo ti ya kĩrĩkanĩro but is fine, hĩndĩ ya mawega na hĩndĩ ya maũru, hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ya gũkena, no nĩ gũkaga nditi ingĩ cia mĩtũrĩre, na mũno makĩria rĩrĩa mũrakorwo mũgĩetha maũndũ mũtarĩ na control na mũtagwetha ciana ta you know especially gũtanahĩrwo na mwana, nĩ kaũndũ gakoragwo karitũhĩire couples nyingĩ mũno. Nĩ tũkũnyitanĩra na a couple ĩtagwo Mr. Nyaga and Mrs. Muthoni Nyaga, matũtarĩrie thabarĩ yao. Nĩ makoretwo me hamwe gwa kahinda na nĩ maikarĩte gwa kahinda ka mĩaka 18 matarĩ matanahĩrwo nĩ mwana, nĩ maikarĩte gwa kahinda kau na nĩ macokire magĩtanahĩrwo na mwana, but ĩyo nĩ nditi nene mũno. Both of them matwĩrĩra mahotire ku overcome kana gũkorwo magĩkĩrũga challenge ĩyo. Ũmũthĩ nĩ cia mĩciĩ na tũrakĩenda ĩgacĩre, no mbere ndaya tũkĩmenye wakiri tũkĩria kĩmagoti maitũ matariĩ atĩa, kana no aracirĩra andũ. Wakiri mũciri ũhoro wa hwaĩ-inĩ? Yes, nĩ ndagĩithĩka nonga we ũmũka no ndĩrahũmũka rĩu ndĩrakũmũka mũndũ wakwa njĩkĩte nandi na ũru nĩ ndatindio wega. Yes. Na nĩ ndakĩroka nĩ waroka aca rĩu nĩ tũtiagĩrwo rĩu nĩ kũnyihia nĩ tũgwĩtindia gũtukia mũthenya. Yes, tũmemenyeranĩte hwaĩ-inĩ, looking very sharp. Thank you. In blue mawakirie kama kwa mahana ũguo higo nĩkĩo maconfusaga andũ. Sorry to say, ũngĩndĩtu wakiri. That's a story for another day. Rĩu ndinagĩũka haha ũkĩndute manyo nĩguo ground yugaga no nĩ gũkĩrĩega ta wakiri mũciri. Oh yes. Kũrĩa gũtariĩ atĩa magoti-inĩ? Gũtirĩ na ũru no tũraruta magoti matithiaga recess nĩ gũthiaga high court. Jaji nĩ mathiaga ĩtagwo holidays recess. Koragwo na Easter holiday na December, nĩ koragwo na time, no magoti matihingagwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte rũtha nĩ mathiaga makorwo na ciĩtagwo colloquium, kana nĩ mabundithio nĩ meruta magĩthiĩ gũkĩruta maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩcenjetie. Gũtiaga jaji ũtigagwo wa kũrũgamĩrĩra mwaro. Koguo matihingagwo magoti matihingagwo, mahingagwo o holiday peke yake, public holidays. No thikũ ici ingĩ ciothe nĩ makoragwo mahingũrĩte. They are operational.
na riu twehe ihiko na maundu makwa ko register ndinamenya niki na ndironire last week kwari last week etagwo atia register wa ihiko ru maundu mathaiga mekiraga e-citizen I log in I check who is marrying who is being married yes riu ri ndinamenya niki giatuma ukenio ni ndeto icio muno cia kiria tondu let me tell you andu people take kiria tikugena basi ni tugehete guthoma tondu andu ni moyaga kindu gigwitwo guikarania na njira kenjuge uhuthu we are taking things casually tutekumenya tondu tutionaga haria kabere riu kaingi ukoraga kitumbua akijaingia mchanga riu andu rugendo andu ingi manjagia rugendo matari mareciria kungigakinya uri kungithia atia na nikio rimwe ukoraga mundu agakorwo na ihinda iritu muno ni muturanitie na mundu miaka na miaka na miaka no igoti rirauga ritira recognize ucio tari muthuri waku kana mutumia waku ekenjuge ni undu muritu tondu watho naguo ni watho na watho wa bururi he uria ugite watho riu thiini wa bururi wa Kenya ndaigua kiuga ati kihiko kiria gitagwo kamuiste gutire kihiko ta kiu gutire ukatoikaranie twa guguthie kiu gutire kihiko ta kiu thiini wa watho uria uhetukitio bururi-ini wa Kenya kugo that one is itagwo atia ihiko iria recognized na tukiaria uhoro wa it's cohabitation ritwa ria githungu ndirethangaga cohabitation ni type ya kihiko thiini wa bururi wa Kenya no ihiko iria recognized kana iria cioikaine kiwatho itana kindu gitagwo civil marriage iyo ni atuja kwa AG na ni kuri na Christian marriage ucio ti uria gikagwo ni akristiano ni kuri na customary unduire ukagika kuringana na unduire na ni kuri na Hindu marriage na kindu gitagwo Islamic marriage icio ingi urongerera icio citiriho thiini wa watho uria witagwo the Marriage Act. Let me ask, hatire hindi gwatuikite te mungikirania na mundu for 6 months you automatically become their partner? ti automatic tondu recognition ya ati mundu ni partner waku no nginya ikorwo na backed na watho nona na handu hakinyire gugikorwo na regulation na gukirikana o mundu a register kihiko giake doesn't matter kana ni Islamic kana ni customary kana ni kisho ingi nginya wikite customary ukirwo uthie uregister ukoraga ringi uthi ikorwo register ikorwo recognized ni watho ati we na mundu uyu ni muhikanitie kiwatho ni muikaine hiria turauga uhoro wa registration kana kiria gitumaga ihiko ci register nigetha thirikari igahotaka kumenya legally mundu uyu no uyu ri ni mahikanitie so the government has business in my affair okay no you see marriage tugaga ni na githungu ni basic unity ya society tondu in the context ya marriage niho haumaga ciana na ciana na aciari na nikio koraga nginya tukihiria turaririria uhoro wa watho wa ciana tutingihota kwaria uhoro wa ciana tutari na aciari or both gender muthuri na mutumia riu ukirora maundu maingi maria thirikari involvaga namo no nginya makorwo ni marageria guteithiriria kindu gitagwo family na family riu ukoraga ndungiuga ati thirikari ni raingirira maundu maku ma family kana ki tondu thirikari igika ta budget kana maundu ta maria mangireka no nginya irekira andu aya ri the basic kana kanyamu karia kanini kagiteithia thirikari kumenya the population kumenya numbers ni family
tondũ no tũngĩcokia maitho na thutha tũrore hĩndĩ ya census yekagwo andũ matiarũgamagio harĩa barabara matarwo mathiaga mĩciĩ tondũ ĩyo nĩ basic ya society. Yes. Rĩu nĩkĩo ũrakora no nginya na thirikari ĩna tondũ thirikari nĩyo yathondekire kĩndũ gĩtagwo the Marriage Act. Na noyo yugĩte thĩinĩ wa gatiba ya Kenya article 45. Yes. The family define family. Define, okay, nejue tutire family no tondu marriage kireha family yes, marriage family define atia riu nino ni union kana gukorwo ho guka kwa mundu a male na female moka hamwe mathondeka kindu gitagwo a family, male and a female thini wa bururi wa Kenya. So iria cia mukana ciukite cia male na female bado itire iraingirio katiba-ini bururi-ini wa Kenya icio tiri recognized union itiraingirio katiba-ini. Koguo na nikio hero twaragia horo wa adoption ikoragwo very ni menjeraga muno mwana uyu arathie gwi family ya muthemba gani. Okay, tondu ungirora maundu maria ma affectaga mwana ri ni socialization kana maundu maria aciari ake yani maikumitie kana monaga ni maundu magirire. Na nikio ugakoraga thirikari ni ikoragwo concerned muno na family. Well, okay, yeah. As well ungirora ginya makanitha ni mageragia muno ku address kindu gitagwo family. Na society hena value attached hari family. Tado family toga niyo the basic unit of higher. So tobe twarie riri ni kuri legal rights kana rights ni ki ihoto ni ihoto iriko akapo ikoragwo iki lose riria waga kuri kana mwaga ku register kihiko kianyu thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Haya thegio kiu ni kiuria kimwe na andu aingi ni magaga gukorwo makaga gukorwo mena umenyo. Okay. Wakiria mangiurwo nikio kungikorwo ni muikaraga na mundu no nduri na kindu gia kuonania ni mundu waku. Au ndiramenya niki kiratumaga gukenie no riu ri andu aikire tungiro mugesenja ya siko married. Riu ri kindu gita no twanjie na kindu gitagwo property. Okay. Ido. Haya, watho ni twaritio horo wa kindu gitagwo matrimonial property. Okay, yes. Ogikaro giki wakirire okagite guku mundu athie the series ya wakiririe kuona matrimonial property ri ikidefine matrimonial property yugaga ni the couples aria mahikanitie mena right teru ni mahikanitie mena kihoto gia gukorwo mena wina right na iko ni muhikanitie ri ni gukorwo na kindu gitagwo the presumption. Okay. Kana maundu maria igoti ringionerera kana ringibuatirira nigetha uteithike. Yambe yugaga atiriri aiko ni muhikanitie na mundu indo iria mukuona mwe hamwe kihiko-ini kiu ciagire gukorwo ci cianyu muri inyueri. Okay, agiko ni muhikanitie. Ako ni muhikanitie. Aiko ni muregistrate. Yegiko mutiregistrate. Riu no gukorwo na ihinda iritu kuonania wewe na kindu ungi claim kuma kwi mundu uyu. We na okay tuge property ya kiuria reke kinyitirire tugukinya hau property. Haya ya keri kindu gitagwo inheritance kana ogai. Ukauma na kare otu kaima tario na. Haya ungiririkana ni twaririe tukiuga atiriri andu aria metikiritio kuoya kindu gitagwo letters of administration. Yeah. Ni wabere ni spouse. No tuogo spouse ni kihiko gitumaga gutuike spouse ni kihiko. Gutira makania ni kihiko kiriko no gikorwo ni kihiko kingituika kihiko maitho-ini ma watho ma thirikari. Inheritance. Ya gatatu kindu gitagwo maintenance kana gukorwo ni upkeep ni urateithio ni mundu. Iyo yukaga riri hindi ria watua ni urenda gwika process ya kindu gitagwo divorce. Yes. Watho no
Aikorwo ni ura maintainagwo ni mundu uyu pending kana divorce itanathira no uthii igoti-ini uge uheagwo kanyamu ga gu keep ka maintenance. Aikorwo ni no nginya uge prove arako maintainaga atia. Okay. Iyo maintenance ndungimiona. Ya kana recognition kana kumenyekane ni kumenyekana kiwatho legally tado hena some benefits ungiona ciheanagwo ni institutions cia thirikari aikorwo wi spouse wa mundu ucio ukuite indo ta pensions pension ni nyonaga kaigi agoire kaigi ya thuri bathiaje ni nyonaga atumia magithie kurumira pension muno ndungihota go claim indo ta icio aikorwo nduri na kindu gia kuonania urari spouse wa mundu uria ukuite indo ta insurance policies mundu naugaga ringi ino igathie kwi spouse do those icio nicio some of the key indo iria benefit kana rights. Yes, na ni rights ungikorwo wi thini wa kihiko ni right ciaku ni kihoto. Tucoke hari ha matrimonial. Yes, watho ri nigetha uhote gu claim matrimonial no nginya wa mbere ukorwo ni wahikite. Okay. Na ugacoka ugeka divorce. Okay. Ni wahikanitie na mugitigana na mugeka divorce. Hau ni ugukorwo na right ya guthii igoti-ini ria kugaya indo uge ni we spouse na wari spouse na ni muonete indo na ni urenda cigayanio. Okay. Haya. Aikorwo ndwekite uhikiri. Yes. Yake undu akiri married ndungihota gwika divorce. Yego turake divorce ki. Nako ndungihota gwika divorce ri ndungikorwo na right ya kufuatirira indo iria cietagwo. So let me ask you kama una wanja ni moyana manjia guikara hamwe mati yake yao ni muthuri na mutumia na tuge magura ni indo hamwe na mandikanira in such a situation ruko gethia atia mutahikanĩtie kiwatho mutahikanĩtie ri hari mawatho wa indo akorwo ni tu registerĩire kindu nawe. Okay. Riu akorwo ni tukenda kiganio tukarora intention itu ya kwandikanira yari ki. Okay. Kana niki twendaga nigetha twandikanire no tuge twaguranire hamwe o mundu akiruta mbeca ciganaine uguo tukiregister turi uguo bia equal uguo twina ihoto ciganaine hau no hahuthe nigetha ni mukugana. Yes. No angikorwo twaguranire no nie ni ndandikirwo na we hatiri handu uronania hena kindu warutire wandikwo chance yaku ya kurira ni henene muno. No ciurire ugukionania na ki ati ni wari na stake kana ni wari na interest hari indo icio. Wa na riu okay na ngwisi tukiuria kiu kingiri amwatua riu kweheranwo tondu agikorwo mutikirejestete kihiko kianyu ri amwatua gutigana ri especially maundu mengi maintenance tondu tuge hena ciana involved na ni of course wanajira kaingi ikoragwo for the best interest of the child. No riu hakinya ni maintenance riu he guthia atia tondu ndeta mutumia ri ndire na right of riu ri yes ke jikarire giti wega tondu hau hena uhoro hau no hakwete mburi tatha kugia mwana na mundu tikuga ni muthuri waku. Yes kiwatho that's not your husband. Na mugia ciana 10 kana mugie mwana umwe kana mugie ciana 2 yes mundu ucio tikuga ni muthuri waku ni ithe wa ciana ciaku ni ithe wa ciana ina watwara to muthuri ako ni mwifuatite mitaratara ya kihiko either ni Islamic kana ni customary kana ni iciko ici ingitwaririo traditional kana ni Christian ciana. Article 53 ya gatiba yugaga atiriri ciana ri ciena kihoto gia kurerwo ni aciari eri. Yes. Whether ni maikaranagia kana matikaranagia. Ciana ri citire na bata wa kumenya kana ni mwahikanitie kana mutiahikanitie. It's not their business. Ciana no nginya na igoti rikirora right cia ciana ritiuragia atiriri ati weri wi mutumia woria kiu kiuria gitiuragia igoti-ini ria ciana. Oh really?
Kiuragio we ni we ithe. Oho. Okay. Ti kana we wi mutumia wa kana we muthuri. We ni we ithe. We ni we ithe. We ni we nyina. We ni we nyina. Akorwo niguo wetha ni muhikanitie ni mutiganite ni muikaranagia mutikaranagia wina right na kihoto hari mwana ucio. We koguo no nginya mumenyo mukuiguithania nigetha ciana ici cirerwo uria kwagiriire. Ihoto iria watuire nyumba ithome ciikire nguo ciheo etagwo atia health care njega. It doesn't matter. Okay. Gũciarĩ kĩndũ marakĩgĩa. Problem iria ikoragwo ho. Yes. Ya mbere aikorwo ndohotete ku register na watho ni uheanite procedure ya ku register. Tondu koraga andu aria mekira hiki kanitha-inĩ. Yes, automatically ni twaragwo kwa registrar wa ihiko. Gukakorwo na kimenyithia kwi ni korekwo hiki na ukaheo mari certificate iria andu maheagwo ri ti ya dini iyo erekithia ni ya bururi wa Kenya. Kuonania ni mathirikari ni ira recognize we nawe ta muthuri na mutumia na mwikite akorwo ni uhiko wa kihiko gia kanitha, akorwo ni kihiko kia Islamic kana ni Hindu kana ni customary. Haria nyonaga hena challenge hanini. Yes. Uhoro wa customary akorwo ndurenda ku register maitho-ini ma watho akorwo ni urenda kuiguithia igoti ati we wahikite na njira imwe kana iri ingi tuge ya unduire riu we ni we wagirire gukorwo na burden kana murigo wa kuiguithia igoti itagwo burden of proof. Ni ndona ni nguthomithitie riu gucera na mawakiri uguo ri riu igugucokerera we mwenyewe. Koguo we uke na uira waku ati ni uira uria ukurehe ni riri makinya na mitaratara yo iria kinyukagio ri ni yakinyukirio nigetha riu ni record riu urarehe record kiri kuyu urahe kuria ruracio riria nyonaga ni kiandiko ria thuri muthenya muna ni twathire na gukirutwo polisi ganona agiko riu hindi iria wa register kana kihiko gia korwo registered na wina certificate. Yes. Riu ni weheria murigo wa go prove ati we wi mutumia. So certificate is enough. Andu hauti ndo yuka na mafuku maya mothe. Iyo ni enough. Nironania we watho kana thirikari ni ira ku recognize ta mutumia. So you can do traditional meka wa maundu ile ukinyukithie makinya mau mothe no mucoke mu decide ku register nigetha mukorwo na certificate. Yes. But now tondu ni njuite riu he unduire ugaga uhikie more than one spouse, especially Islamic tuge kia unduire tondu gia kanitha no nginya mutigane nigetha uhikie mutumia ungi tondu kiu ni kia one woman ngeka kujigwa kuayo darotho ende bora hiyo ndio mratho kioro. Anyway kia kanitha ni kia mutumia umwe nginya mu divorce. No like I know he unduire witikiritie several wives. Haya tugaga atiriri na ni he handu ndona ni tukuhutia. Yes. Wa kiria kingituma mundu aremwo gwika uhiki. Kana kiria kingituma uhiki ucio wage gwitikania uhiki maitho-ini ma watho. Haya agikorwo ni tugire twina mithemba ya mohiki. Hena mohiki wikite uhiki ucio ri ndungika uhiki ungi. Ni kuona nginya kia mbere githire wabe uthire kana wabe uninu. Hena mahiki wengika uhiki no mohiki kiria system iyo ri ni gwitikiritie no uhikie mutumia ungi
ta Islam Islamic na customary. Yes, na niguo ngwenda kuria atiriri customary ri ingicoka heo certificate if I go register tuge ndaikio niwe ucoke urenda kuhikia tuge Dorcas, you can still kuhikia Dorcas no heo certificate igiri. Certificate ukuheo ya customary marriage. Ukuheo ya customary. No wedire gukorwo ati ureka kana urenda kuheo certificate ya civil marriage. No iko ni customary marriage ura register ukuheo ya customary. Kugo no uhikanie ringi. So wait a minute. Kugo onaya maheagwo ya Christian maheagwo nima ni ya thirikari but ya Christian marriage. Ona weka Islam ukaheo ya Islamic marriage. Ya civil ni ya civil marriage. But civil does not allow more than one wife. Ni mutumia omwe. Kugo Christian na civil ni omwe. Islam na traditional you can go. Nugo mieto githiaga. Turi hau ri hena indo cietagwo voidable marriages na void marriages. Voidable na void. Ketwajie na void. Void ici ni hiko iria citire recognize. Kana ona citiagirire gwikwo. Thini wa bururi witu wa Kenya. Ni ire ko ici. Wa mbere angikorwo ni uhikitie mundu system ni iria ititetĩkĩrĩtie mutumia makiria yomwe ndungika uhiki ungi. Uhiki ucio ungi wekwo ri ucio ni void. Ucio ti muhikie. Ucio na atiri handu ucio kiwatho. Which is now Christian and civil. Ndungihikania meri utafujite kia mbere. Takuna githungu bigamy. Bigamy Wa keri ndungihikia mundu mwitainwo kana mundu mwi munyitanie muno ni thakame cousin makuzo watho ndwitikiritie relatives thini wa bururi wa Kenya. Really? Relatives ndwitikiritie but ni mahikanagia cousins I think Middle East kuti Kenya turaria ndeto cia bururi witu ni mahikagia cousins ciao kuguo. But let me ask you, relative, where do we draw the line hakinya ni thakame tondu ni kuri atata wa mama waku kuraihu wa recognize fourth degree. Fourth degree kana generation degree digimeta okay no ni mundu mwitaino mundu wa hakuhi ni wanyu ni mundu close relative koguo kiu gitietikiritio kiu ndungihikania yani onongika uhiki tocio ri kiwatho ndwitikiritie no rumungigia mwana tondu ni turona situation andu maragia ciana na cousins mwana rugutira makania ru mothi gotini uri uragio who is the father tugire atiriri and who is the mother uragio kana muikanite kama uragio who is the father na who and as long as anagikoro ni relative okay icio ru ni void ya gatatu mundu ora kihiko-ini kiu ri uri urahika kana uri urahikania ndetikirite kana ndaheanire consent. Coercion. Kiwatho uhiki ucio ndungikorwo recognize. Okay. Twambe tuikirie twambe tuthia icio ni turacokereria twithira mbere uko thini wa Kameme TV gatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitanira na ithu na ngumenyithia ciigi maguta ma gukama ma Sawa Milking Jelly ni maguta mega tondu ririkana ni mega kuri moko maku ni 100% natural na maguta maya ni matumaga nginya ng'ombe yaku ikurukiria wega ndi kuri hitha ni undu woria me mega na makoragwo mari mororo na ririkana ni maroneka kwi ithimi cia 200ml 90ml kana 50ml no horo mwega ni ati wa githunguri this coming weekend ni mukunyitania na team ya Sawa Milking Jelly muno makiria we murimi wa ng'ombe ciria nigetha mukorwo mukinyitanira nao wiyumirie wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokete gukuguna na we murimi na urimi waku uka wiyonere njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly this coming weekend kure mwena wa githunguri kuri murimi wothe wa ng'ombe ciria tugakiuga Sawa Milking Jelly smoother milking start with a gentler touch. Eke twambe tuikirie
tucokererie tuthina mbere na gutaukwo uhoro wa mohiki tukinyete he kindu gitagwo void marriages kana maria matatambulikanite nitwero hena mangi non void. Yes, nitugucokereria wakiri ari haha ndukae guthie haraya na wina kiuria no tutumire kure mwena wa WhatsApp kana kure mwena wa Facebook nigetha tukorwo tugicokerio ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Niliwaambia tunataka kuanza ukulima. Sasa hapa ndio tutajifunza ukulima wa mimea mbalimbali. Angalieni. Angalia. Sasa tarehe 25, tarehe ngapi? 25 hadi tarehe 26 hadi tarehe 26 2025. Kila mtu atakuja Wambugu Agricultural Training Center. Atakuja wapi? Wambugu Agricultural Training Center. Na malipo ni bure. Malipo ni bure. Si mtakuja? It is your great opportunity to learn and create the best agricultural network. Entry is free. See you there. Nithucio tugecokeria hathini wa Kameme TV umuthi turabacirira ciigie micii ni kumerora wega fiu muno makiria tukirora uhoro wigie ihiko iria itambulikanite thini wa bururi witu wa Kenya na gitumi kiria gitumaga ukorwo ukirwo uregister kihiko giaku nigetha uheo certificate kana weka uhiki wa civil uria wakiria tutariria weka wa kanitha wa Anglican wa Christian na kana weka wa traditional kana weka wa Islam nicio ndikahe ungi ndatiga na thutha ni mana na ona wa uhindi Hindu nigetha ugikorwo ukimenya we nyamaini kana wiruwaine na ni atutariria wega niki kiratuma hindi ya property kugayo hindi ya inheritance na muno makiria ona gugitanio akinya atwira gukunja ndugagithie we mundu utaramenyeka ndungirugama king'ang'a-ini uge wega njitagwo Mrs Mushiri void niguo maria matatambulikanite kuguo andu so well uria gutwikaga andu matikahikanie ta kazi it's not allowed in this country. Okay, tikirite na riu twi haria maya mangi riu na macio tutikurikitie hena ungi hena nitugire horo wa consent mundu ndaheanite kindu gitagwo consent kana hindi imwe iria uhiki ucio wekagwo ri mundu umwe ndari na kindu gitagwo the mental capacity kana ndangiahotire kimeciria make kumenya ni kuhika arahika kana ni kuhikania arahikania na ya muico kuguo ucio especially hakinya ni minors ciana kuguo aria mahikithagia andu whether it's traditional uria ati ni wigiirwo muthuri wa miaka 75 that is illegal ke watho wa bururi wa Kenya
ndĩtĩkĩrĩkĩte tondũ no nginya andũ arĩa marahikania mahote kũheana kĩndũ gĩtagwo consent na nĩkĩo iguaga moragio nĩ wetĩkĩra wĩ kĩng'ang'a-inĩ we nawe nĩ wetĩkĩra na gũgĩtiga arĩa angĩ gũtiga arĩa angĩ naho no nginya ũrio especially gĩa kanitha nĩ ũragio gĩa cibo ndiũĩ but gĩa kanitha na kĩrĩa gĩtũmaga ũrio nĩ tondũ rĩrĩ na mũthenya ũmwe nĩ tũrĩaria ũhoro wa gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũhiki ũcio igoti rĩtĩkĩre wĩtagwo annulment kana kũbunja nĩ tũrĩaria idolatry nĩ one of the ground for divorce okay no if I have proof muthuri nĩ aracheat kana mutumia nĩ arathiĩ nja wa kĩhiko ĩyo no heo ground for divorce kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu okay especially kũrĩ Christian ciothe nginya iria ingĩ cia ruta rĩu Muislamu no akorwo na inya na atumia na maximum na no na adulatory ũyũ nĩ rĩrĩa ũra engage in na mũndũ ũtarĩ mũtumia waku okay na ya mũico category-inĩ ĩyo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka underage koguo arĩa mahikĩrĩgio me underage na of course underage you don't have consent na ona wĩ mwana koguo rĩu mauna ta mahĩtia merĩ ona ũngĩkorwo nĩ wetĩkĩra watho ndũĩ kana nĩ wetĩkĩra tondũ ndũkinyĩtie age of course it's dangerous to marry mũndũ underage nĩ ũkũnyitwo no ũnyitwo tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ wakĩhikia mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka rĩ rĩu nĩ ũrakĩmũ-defile wakirire kengwĩre watho ũyũ wathondeketwo rĩ 2013 okay gatene mũno tondũ henda andũ magĩrĩirwo no gũkorwo magĩtĩmĩra thĩiniĩ nĩ tũrĩaria icio because kendige yahota gũkorwo sensitive but nĩ ũĩ nginya andũ arĩa warĩkagia primary immediately wikĩtio nĩ mwarimũ is it wrong nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ĩ watho rĩ ũcio ndagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ mũndũ ũragĩthiĩ agakorwo nĩ mũtumia wa mũndũ okay tondũ watho ona kwandĩka mũndũ wĩ rungu rwa 18 years kana ĩyo ti kĩrĩa employing ndũngĩhota mũndũ ta ũcio ndũngĩhota kũingĩra nake contract yes tondũ kwandĩka mũndũ nĩ contract na ndũngĩhota gũgĩkorwo na contract na mũndũ ũtakinyĩtie nĩyo ĩtagwo tũkĩaria ũhoro wa misuse ya ciana rĩ nĩ child labor nĩ harĩa ciana cirarutithio wĩra na citigĩkinyĩtie mĩaka kana kiwango gĩacio kia maturity rĩ gĩtingĩcihotithia kũruta most of the time na rĩu no nginya tũkĩnyite ciana ciaku ndũngĩgĩcihe wĩra cikwĩre nĩ child labor na rĩngĩ wacira cigũthambĩrie indo cianjie gũkwĩra nĩ child labor child labor yũkaga ũkĩrora na magnitude ya wĩra ũrĩa ũrarutwo na capacity ya mũndũ ũcio ta rĩu rĩ ndũngĩkĩra mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka athiĩ akadefend bũrũri ũmũhe mũcinga na indo ici ingĩ agathiĩ akadefend bũrũri na kũrĩa tuonaga ciana igĩtrainwo nĩkĩo ũcio nĩ ĩmwe ya avenue ya iria ciana ciratũmĩrwo ũru ĩtagwo child exploitation kaingĩ na nĩnyonaga ona andũ amandĩkaga house helps aingĩ mehatĩka-inĩ ũngĩaga tondũ andũ aingĩ matimenyaga kairĩtu nĩ goka ge kanini ũmwĩtie gĩbandĩ gĩake nĩgetha ũra engage na mũndũ ũramenya kana wĩna capacity ya gũkĩmenya nĩ wĩra araruta okay haya mau nĩ marĩa void macio nĩ marĩa void atugire void ici nĩ ihiko iria ona citingĩtwo ihiko tondũ citikinyĩte ikĩro cia gwĩtwo ihiko okay na nĩtwagĩciaria na nĩtwagĩtanja nĩ irĩkũ rĩu hena ingĩ nacio ciĩtagwo voidable yes voidable nĩ iria yes nĩ kĩhiko but nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ aremwo gũikara kĩhiko-inĩ kĩu na gĩtũmi kĩmwe nĩ ta duress rĩngĩ ũgakorwo we ndwendaga no nĩ watindĩkĩrĩirio mũno ũhike ũngĩkinya handũ wĩigue nĩ wanoga no
no ume kihiko-inĩ kĩu. Okay. Rĩu ĩyo nĩ go file for divorce. Aha. Okay. Na kiu kĩngĩ kĩhiko gĩothe gĩekwo no nginya gĩconsumatwo. Okay. Kĩhiko kĩngĩ mũngĩgĩka ũhiki nĩ mũtitanĩtio na ndwahika hatirĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩ wahikĩte mbere na divorce-ĩte. No mũtinahota consummate kĩhiko kĩu. The option ya mũndũ ũmwe no ume kĩhiko-inĩ kĩu. So consummate nĩ kuonana kĩmwĩrĩ mũngĩremwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Is that a ground for divorce? Yes. Oh, mũndũ angĩkuma conjugal rights? Yes. Oh. It comes as a package, it's a part of the marriage package. Yes. Okay. Kuo mũngĩremwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ĩyo nĩ reason no divorce. Niĩ tiũ ndendaga. Urora kĩrĩa kĩratũma wakiri andũ marurumie ngari itarĩ iraima thito. Itarĩ iraima ĩkagwate showroom. Okay. So it's a right, conjugal right. Kana kuonana kĩmwe nĩ right ĩmwe within the marriage. Na ona no ikorwo ya ground ya divorce. Ya divorce Na kĩrĩa na related to that hena kĩndũ gĩtagwo desertion. Gũtiganĩrio. Wahikirie mũndũ agĩcoka agĩgũtiganĩria. No ũthiĩ igoti-inĩ uge twahikanirie na akĩndiganĩria na so what happens nĩ wahikia kana nĩ kũhikĩra ndathiĩ bũrũri ũngĩ kũruta wĩra. Rĩu rĩ understanding ya wĩra na desertion nĩ tofauti. No nĩ maũndũ merĩ tofauti. Ona no desertwo na mũndũ mwĩnake nyũmba bũrũri ũyũ na rĩngĩ ona mũtionanaga hatirĩ kĩndũ mwaragia hatirĩ ũndũ mũiguithanagia. Wakiri kwĩna thĩna because nĩ turona na nĩ turahothoma and soon mohoro ma nĩ mekwanjia kuyumĩrio but of course matingĩreho media-inĩ nĩ ũndũ wa the sensitivity. Ũgekora he mũndũ rahikania just for the status ya onekane especially mũno arũme no na tuko na tumia thigo no rĩu agekora rĩrĩ nĩ wa ndari na kĩhiko gĩake kĩrĩa arĩkĩrĩa mwena ũrĩa ti wa nomo nĩ mũthuri na mũthuri kana mũtumia na mũtumia. So is that a ground tondũ rĩu mũndũ ũcio nona ndarĩkĩonanaga nawe kĩmwĩrĩ. Is a ground. No we can divorce especially no handũ marahika moĩ. Ĩgametua more complicated nĩ ũndũ wa status. Yes na nĩkĩo ngwĩrire o kĩhiko nĩ harĩ itũmi iria cingĩtũma mũtigane na icio tũraria rĩ there are some of common grounds iria cingĩtũma kĩhiko gĩothe kĩbunjwo nĩ igoti. Na rĩu desertion rĩ nĩgetha conclude is desertion nĩ mĩeri igana ũtiganĩirio mĩeri igana. Desertion no nĩ gũkũringana bado na circumstance. Okay. Tondũ no ũrware. He mũndũ ũrwaraga ndangiru nĩ ũgũkĩra mũrwaru na agĩgũbange. Rĩu no bangana na mũrwaru. Ũmenya rĩrĩa ũkona tondũ nĩ ũtiganĩirie. Mũrwaru nĩkwanyĩrwo mũndũ wa Ngai. Rĩu nĩ gũkĩringana na ti kwa ngari. Na ti kwa ngari. Okay, he maũndũ marĩa mangĩtuĩka understandable ta ndwari. Yeah. Okay. Na nĩkĩo mĩhĩtwa ũngĩrota meragwo ona nĩ wetĩkĩra mũndũ ũyũ one mũrwaru kana atarĩ mũrwaru. Kwaja haha andũ arĩa mathauragwo nĩkĩ tondũ no arware agũtiganĩrie. No aremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mamwe marĩa angĩrekaga atarĩ mũrwaru. Mĩhĩtwa nĩ tũkarĩrĩria kũrĩa umire but is fine. Tondũ nĩ ngũrĩrĩria ũkahara mũndũ atwĩre kũrĩa umire anyway. Okay, koguo nĩ tũkaragia ũhoro wa desertion. Nĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma kĩhiko na gũthiĩ adultery. Yes. Okay, non void nĩ cia avoidables nĩ hena kĩngĩ. Icio nĩcio majorly. Okay. Major. Okay. Koguo gũtirĩ kĩhiko bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gĩtagwo kamuiste. Kau ti kĩhiko. Na gĩtirĩ kĩu nĩ kĩa nonsense. Ya gũkunga rũgiri. So na after separation tari mũngĩtigana na mũndũ rĩ na mũtirarikanĩtie legally koguo ndũrĩ na jukumu ya kũmũ maintain.
Nwanyita ndore na jukumu no ciana riu angikoni murai na ciana no weta mundu ati kuri eguikara and all that, but now best of interest ya ciana ikaigira in the picture we no mwegotigana mundu ina jukumu ya kumu yes maintain. Okay. Na tariu so gutire ona legal process ya kunina kihiko gitari registered. Negithiru ona gitire ho. Ukinina thio kindu gitari ho. Actually hena andu mathiaga igoti. Hena andu mathiaga igoti-ini ukienda mutigithanio na mutiekete nginya igoti ri mwiraga atiriri hatire kindu hatire kindu twina kio gia kwana. So you go, you just hatire kindu gikuohete riu ninyo mwifange menya unurathie na giti na nurathie na metha. So kugotire ndigitigithukanio tondu gitire watho-ini akorwo ti uhiki wari recognized maitho-ini ma watho ri igoti ri gugitigithania ki haya ici hena macira maingi macietwo nginya ni igoti ni tugweteire property na inheritance tondu riu kaingi turona na reke ngure ni wega ni ndu agithomo giki tondu andu ni maroka magaikarania na ni undu wa nditi cia miturire andu makaga ku register tuge mundu mostly ni muthuri uhurukaga ni tuonaga kaingi muthuri ahurukare mutumia tuge ndahiketio ki watho niguo na no ni oikaine aciari ona ni moaine na mutumia ucio ni oikaine ni waku no ukona the in-laws makauga mutumia uyu na kuinherit na kaigatwo probably ni uciana nacio gacagacaine yo ri cigatuika ni cia nyitwo ni that process koguo riu hau onao meraiti-ini tondu gutiakiri na kihiko ni nyonete maundu ta macio yes because it's happening ni uri advice mwiroreri such a circumstance yes ni wega first ni wega mundu a register kihiko giake turacoko hare ni wega okay no agikorwo maundu ni makihanika na ndu a register yes ciana iria ri yes tukiaria uhoro wogaire cina right cina kihoto ciana gia ku inherit ithe na nyina atiramakania kana gutiramakania kana ni ametikirite ni amaregete kana ni akite atia ciina kihoto gia ku inherit kana kugaya ithe na nyina okay tuona gikorwo in-laws ni marenda gukuingata na ritaru ringi mwana uria ithe ni akua kana for whatever reason ri kihoto giaku ni atiriri ciana ici ri tondu ithe ni agikua ri muragicihe ki okay ni ngugithie tondu ndiakirike yes tondu ni ndiakiri wanyu no ciana ici ri na muthuri ni agithie ciana ici ri yes kihoto kio no nginya gifuatwo na tondu ni nini ri we twakinya wayo muthi we niwe ugukirugamirira ciana icio cigukirugamirira atia okay na ithe akiri wa guku ni haya tori horo wa ku register process ya ku register kihiko itari atia na no mu register kihiko ona muikarite okay uwe otieka muikaranĩtie gwa kahinda karaihu can you register even after how many years yes riu nowadays maundu ni mathiete online okay me e-citizen uingire ku wathi e-citizen ni ukuona mitaratara kana makinya mario gufuata okay to ni uguria atiriri ni uhiki mweru ura register na ni uhiki ni uhiki ura register mweru kana ni ku register ura register an existing marriage kihiko kianyu ugafuata mitaratara ni ukwirwo indo iria ukurehe akorwo ni ibandi akorwo ni passport akorwo mbeca iria ukuriha ni hena thabari okay na after no maundu ma me online but after how long ni gikaraga ni riu ri thini wa marriage act yes mundu gwitwo registrar ena kindu gitagwo mandate na riu tukiaria hau no nyende kuhutia haria wanjiriria naho uhoro wa ugathie kuria kona mbica ya na Kamau riu ri marriage act ni hete registrar mandate ya gwikira notice ya andu aria marahikania okay notice ino ikiragwo ni undu waki dikani twaririe mundu no akorwo ni ahikanitie no ni arenda gukuhikia rege akuhingise riu wamenye we ni wokurira riu watho ri ni urakugitira we urenda kuhingiswo
Taru wona wekirwo public mutumia ni ekuga uyu ri ni muthuri wakwa ndangikuhikia tuti divorcete. So even if you're going through the process of divorce until it goes through ndungihikania na divorce ithiaga through wona waheo kindu gitagwo decree nisi na decree absolute. Kai na nä gå na different divorce nä cikaraga ingägathiä through nä å ndå wa maå ndå matiganä nä gå kå ringana tarå nä kå rä na divorce må ndå wathiä igoti å kä enda kå divorce må ndå må ndå å cio akarega kå divorce no må ndå nä areka kå divorce njuge niä ndirenda gå tigana na wakiri. Yes, no rĩu ultimately igoti nĩrĩo rĩgũtua cira na rĩu igoti rĩkoretwo rĩkiuga atĩrĩrĩ hatirĩ hĩndĩ rĩngĩ force andũ maikare hamwe. Okay, ũmwe atekwenda na ũrĩa ũngĩ akĩendaga ũguo no ũrĩa ũrarega no nduku no bunjo araruta rĩtingĩhota kũ force andũ mamũrĩte kwaga gũikarania maikaranie. Okay, mũndũ aregaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Yes, no korwo wathiĩ kũhoya divorce kuga atĩ nĩ ngũhũraga nĩ ngũrumaga ndĩ mũici ndĩ mũrogi na nona rĩngĩ maũndũ macio hatirĩ na wĩira ũrehete. There's no proof, gũtirĩ proof ũrehete rĩu agakĩregana na maũndũ maya nĩgetha hatikanakorwo atĩ nĩ record nĩ ũndũ wa okay yes nĩ kwĩgitĩra atĩ watigania na mũndũ ũyũ tondũ nĩwekĩte. Okay nĩ nginya withdraw maũndũ mau timo ndekĩte then I give you divorce. No rĩu thikũ icio na hena kĩndũ gĩtagwo ground non-fault divorce. Okay, ati hatirĩ mũndũ wĩna fault no kuigua tu itagwo irreconcilable differences. We are incompatible. Ona tutiri ũndũ tũngĩiguithania. So nĩ tuthiĩ tu mũndũ etware. Okay tuma heri ku register na ihiko iria o kiria kiratuma registrar ekire njugire hau niho tuma na registrar ena mandate. Okay, thĩinĩ wa watho gwĩkĩra notice na tugire importance ya notice nĩ gũkĩmenyithia mũingĩ tondũ tugire family nĩyo basic unit ya society. Yes, na no nginya family ĩkagitĩrwo. Okay, hatirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra gũkorwo ĩ part and parcel ya gũthũkia family ingĩ. Ũguo no nginya makaheana notice. Okay, nigetha mũndũ wothe angĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũgiria ona nĩ wĩigua kanitha-inĩ mũndũ ũrĩa wĩna gĩtũmi kĩiganu athione mũhunjia rĩu haha ngwĩciria nĩ waumire Frecia ũrahiũhota Rucia agĩthiĩ gũtĩrio hiki-inĩ niĩ Rucia athiaga gũtĩria wao no rĩu-rĩ tokorwo rĩrĩ wakiri tokorwo ũyũ ũraregister rĩ ahikanĩtie traditional na Islam but they Hindu, do they allow more than one wife? I think I don't know. No kaingia hĩndĩ na gũkwenja hĩndĩ atumia nĩ tũtũracaria ngĩkĩigua ndiũĩ kana nĩ maheni no rĩu-rĩ ta rĩu ingĩthiĩ kũ register rĩngĩ-rĩ na ũrehetwo nĩ traditional that's okay, you are allowed kũhikania rĩngĩ rĩu-rĩ angĩkorwo wekire customary I mean. Yes, ndũngĩhota gwĩka ũhiki wa kanitha tondũ ũhiki ũrĩa ũrathiĩ-rĩ akorwo wekire traditional na nĩ ũrenda kũhikania no hikanirie traditional ũguo ũthiaga kamkondo kau akorwo wekire civil rĩu we nĩ ũmwe no nginya o divorce na wa kanitha o divorce na Islam nĩ magĩtĩkĩrĩtio nĩana na capacity. But the traditional, does it have limitation of the wives tondũ nĩ Islamic nĩana traditional nĩ hanete cap nĩ gũkũringana na rĩrĩ tradition o ndũire wa andũ. Okay tondũ ũndũire nĩ ũgĩtiganĩte nĩ kũrĩ amwe rĩngĩ no metĩkĩrie nĩ gũkũringana na ũndũire wa andũ aya marahikania. Okay, haya koguo tukĩrĩkĩrĩria nĩ mahĩtia marĩkũ hiũ ũrona andũ magĩka? Of course nĩ njũĩ kwaga kũ register ihiko but what would you advise couples arĩa maraikara me hamwe? One o mũndũ akorwo nĩ kĩndũ mũretha make sure nĩ wa contribute. But what if I'm giving you peace at home? Is it not contribution? Rĩu ĩyo ĩtagwo non-monetary contribution. Monetary contribution. No rĩu-rĩ how do you he bata ũkorwo na
monetary contribution. Yeah. Iyo no njega no yakinya uhoro wa dispute he bata ukorwo na kindu gitagwo contribution. Iyo ni ya mbere. Ya keri akorwo kindu ni wagi contribute ri wina right ya gukorwo registered as well. Okay. Tiakoragwo ati no we registered wiki akorwo ni wa contribute also wina kihoto gia fuatirira to kuga ati ni nditindanagira na ndeta icio fuatirira we menya fuatirira nigetha onawe ukorwo ni uramenya tondu maundu ta macio ri nimo maguteithagia in the event maundu mahanike wina kindu gia ya kwinyitirira. Kugo tuge ona one partner agihuruka tuge na ni muthuri ona andike no tuge agiandika wiro kige ndagaira my partner kina na kina iyo no ikirumirwo no agikoru ndari na wiro riu yakinya akoro ni kindu ki registertwo thini in andu eri ma registertwo itwaririe henjera igiri watho buataga. Yes. Hena indo itagwo joint ownership kana common ownership in common. Joint ownership le umwe agikua kindu giki gikoragwo kioyo ungi watigara. Okay. Completely. Yeah. In common o mundu uria wehera ri atigagira uyu ungi ka portion gake ni gatigagwo bado. Okay. Gakoyo ni andu aria makamufuata. Okay. No ruko kuhiye rugano ru ruothe wakiri andu ma register ihiko. Ni ma registered. Gutiri undu ungi. Tungikuona ko wakiri. Yes. Ithu tukoragwo kuria Consolidated Bank building. Ikaragwo Koinange Street. Yes. Third floor. Suite 325. Masharia Gaitho and Murigo Advocate. Okay. Ni muri namba kana mundu wa mugunde na makini. Namba ni turi. Niguo. Na no tuone ginya also on social online media. Yeah, social media. Also website. Now you can book an appointment. Na bokienda kuginyira ni no ginye na 0704 259 382. Okay. 0704259382. All right. Ni ngatho muno wakiri na ni uka guthomia riu mundu akiura na mundu kura ni kwenda ati ati ndo muthomithitie gikoyo gire ndatungaga wa ndugu ni ngatho wakiri Murari wa Kameme TV reke tukinye hau no twarie maundu maingi muno no bottom line ati ni wega gukorwo ukiregister kihiko giaku nigetha ukorwo wi mugitere kuringana na watho tondu ona nigiuka gitaraire but on a normal day ni wega gukorwo gikinyukia makinya maria marabatarania ni kiwatho. Kindu gigwitwo Jumamothi ya tariki 2 ni mweri 2 mweri wa kanana turorete August by the way tigetie ndikyo nini muno. Kameme FM na Kameme TV ni mari na mugithi munene muno makiria o mugithi we kure mena wa Quiv Lounge kure mwena wa Mwea na ni oka ucemanie na pilot mwenyewe mundu gwitwo First Officer Jeff Joroge na mundu ugwitwo DJ Kariz 254 ni team yake gwa kuhigwo murio na we ure ndukae gutwithigithia mugithi tondu gakorwo wi munene muno makiria ndukae kuhitukwo ni ndumo nene muno makiria kure mwena wa Mwea koguo we mwena wa Mwea na icigira ithirukirie we ukenda kuma Nairobi uge ni road trip uthi kuria gikuaga mucere no kionaga maundu mangi ni wega ukanyitana na timu ino kure mwena wa Quiv Lounge nigetha ukorwo na mwago mwega ituki asha in kana tugikiingiria mweri wa August na undu uyu wothe kana mwago uyu wothe ugakorwo wi live haha thini wa Kameme TV in conjunction na Kameme FM ni 2nd of August ni weekend iria yukite tigeno iria yukite kugo wibange tucemanie kure mwena wa Quiv Lounge twambe tukirie tugicokereria twarie uhoro wa gwitiria nditi cia kihiko overcoming challenges ingi tutire na control nacio tugi overcome atia tunyitane na Mr and Mrs Nyaga in the next hour ndukae kunyegenyora mutambo turacokithwa kaida atikiri kuraihu. Kameme TV. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Ooh, what's it? Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#.